Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 90 nĩ Lelton Naurori, mũikari wa itũra rĩa Tipilkwani kaunti-inĩ ya Narok, aroiga atĩ ndariri ciothe cia mwĩrĩ ciramuonia atĩ ndatigarĩtie thikũ nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũmũhete hinya wa gũtabania igongona rĩa mwanya rĩa kũnyita ũgeni gĩkuo. Akirora thutha thabarĩ-inĩ yake ya mũtũrĩre, Naurori arĩ mũgũnda-inĩ wake wa ĩka 270, aroiga atĩ ndarĩ na kĩndũ angĩrira mũtũrĩre-inĩ wake, na makĩria arakũngũĩra ũtongoria ũrĩa ahete atumia ake na ciana ciao. Tuko wengi sana na tunajivunia kuwa wengi sana. Kwa hii boma watu ni wengi. Unapata mtu daktari, unapata mtu ni mwalimu, unapata mtu unapata mwingine ni ICT officer. Hii boma huwezi kosa any form of employee. Mtu tu amefanya kazi yote, kunapata engineer. Sasa hiyo ndio nimeona muhimu sana kwa hii familia ya watu wengi. Kũrĩ atumia ake 10, ciana 21 na makũmi ma tũcũcũ na tũcũkũrũ nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkĩra ũma wa mũtũrĩre ũrĩa ũmetereire. Makĩamũkĩra ũma ũyũ nĩ matabanĩte igongona rĩa mwanya rĩa kũnyita ũgeni gĩkuo kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Kabi, kũrĩa ndegwa ĩtarĩ na thahu ĩthĩnjagwo na nyama ya mwena worĩo ĩkagayanwo nĩ mũthuri na atumia ake. Mimi kama mjukuu wake nimefurahia sana kwa huyu mzee ameishi miaka mingi, mzee ametoa boma kubwa na nimeishi tu vizuri sana, nimeishi tu kufurahi sana. Family ĩno yarĩkia kũrĩanĩra, nyama ya ndegwa ĩrĩa yatigarire yacokire kũgaĩrwo andũ a itũra. No kĩongo na hĩa ciathikirwo mũgũnda-inĩ wake, namo maguta makĩigwo na nĩmo makahakwo mwĩrĩ wa Naurori akua. Gatũrũ ka igongona rĩrĩ nĩ nyĩmbo cia rũrĩrĩ rwa Kabi iria kaingĩ ciinagwo thutha wa gũtorania mbara-inĩ, cikĩgemio nĩ ng'ano cia atumia ake 10 cia rũgendo rwao rwa wendo. Naurori augĩte atĩ thutha wa mĩaka 90 nĩ arĩkĩtie thabarĩ, akahotana na mũico wa ũhoro nĩ eharĩirie gũgatonya ũkiri-inĩ, kĩrathimo aroiga atĩ gĩtionagwo nĩ andũ aingĩ. Igongona rĩa kwĩharĩria gũkua rĩarĩ ngumo rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabi, ĩndĩ rĩtikoretwo rĩgĩtabanio kwa ihinda iraya, gũkĩrĩkana atĩ nĩ rĩhĩtũke nĩ mahinda, na igũrũ rĩa ũguo ti andũ aingĩ makoragwo na kĩrathimo gĩa gũikara matukũ maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.